Githomo kia mbere. Guthoma marua ma mbere ma Johana 2:12 nginya 17. Ndiramwandikira inyuĩ twana twakwa nĩ tondũ nĩ muoheirwo mehia manyu nĩ ũndũ wa ũrĩa Kristo ekire. Ndiramwandikira inyuĩ maithe nĩ tondũ nĩ muoĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma o kĩambĩrĩria. Ndiramwandikira inyuĩ andũ ethĩ nĩ tondũ nĩ mũhotete ũrĩa mũũru. Ndamwandikira inyuĩ ciana ciakwa nĩ tondũ nĩ muoĩ Ngai Ithe. Ndiramwandikira inyuĩ maithe nĩ tondũ nĩ muoĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma o kĩambĩrĩria. Ndiramwandikira inyuĩ andũ ethĩ nĩ tondũ mwĩna hinya na ũhoro wa Ngai nĩ ũikaraga thĩinĩ wanyu na nĩ mũhotete ũrĩa mũũru. Mũtikae kwenda thĩ kana indo iria ikoragwo kuo. Mũndũ ũrĩa wendete thĩ ndendete Ngai Ithe. Amu maũndũ mothe ma thĩ ta merirĩria ma mwĩrĩ, ma maitho, ona kana mwĩtĩo nĩ ũndũ wa indo cia gũkũ thĩ, macio mothe matikoragwo moimĩte kũrĩ Ngai Ithe na nĩ ma gũkũ thĩ. Thĩ o hamwe na merirĩria mayo nĩ gũthira irathira, no mũndũ ũrĩa wĩkaga wendi wa Ngai atũũraga tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Gocai Mwathani andũ othe a thĩ, kumiai riri ona hinya wake. Gocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri. Icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Ũkai hekarũ-inĩ yake mũrĩ na iheo, thathaiyai Mwathani o we mwene ũnene na riri. Inainai mũrĩ mbere yake andũ othe a thĩ. Icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩ agatuĩra andũ na kĩhoto. Icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũthenya mũtheru nĩ mũkinyu, thĩ yothe ũkai tũgoce Ngai. Ũtheri mwerũ nĩ warĩire thĩ yothe. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:36 nginya 40. Nĩ kwarĩ na mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri. Arĩ mũkũrũ mũno thutha wa gũikarania na mũthuriwe mĩaka 7 tu kuma mahikania, na wa ndigwa nginya rĩrĩa akinyirie mĩaka 84. Ndarĩ hingo oimaga hekarũ-inĩ, atũũraga athathayagia Ngai ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga na akĩhoyaga. O hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkinya, agĩcokeria Ngai ngatho na akĩaria ũhoro wa kaana kau kũrĩ andũ othe arĩa matũire metereire Ngai ahonokie Jerusalem. Hĩndĩ ĩrĩa Mariamu na Joseph marĩkirie gwĩka maũndũ mothe kũringana na watho wa Mwathani, magĩcoka itũũra-inĩ rĩao rĩa Nazareth bũrũri-inĩ wa Galili. Nako kaana kau gagĩkũra na gakĩgĩa na hinya, kaiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ, na wega wa Ngai warĩ hamwe nako. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Johana atwĩra atĩ tũtigetĩkĩre kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ ma thĩ, tondũ nĩ mathiraga, no twĩrutanagĩrie kũhingia wendi wa Ngai
nĩguo tũgatũũra muoyo ona maũndũ marĩa mangĩ mathira. Rĩrĩa wahingia wendi wa Ngai, nĩ ũrĩkũraga kĩroho, ũiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ wa kũhota gũthuthuria maũndũ, naguo wega wa Ngai ũrĩkoragwo wĩ hamwe nawe hingo ciothe, nĩguo ũkahotaga kũhota magerio. Wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,